wa nyumba ya Ngai muriega. Bwana asifiwe. Geithio cio murigaine mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Tuigue twi handu haria hagiriire. Ngai atwitite umuthi nigetha turathime na atwike wega. Tuigue ati ni tuiganiire guku na twi maguru-ini ma Jesu. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni wega ni undu wa gukorwo utwitite o mundu na ritwa nigetha tuke ungano uyu waku mutheru tucemanie nawe tuguthathaie tukuinamirire tugukunguie ni tondu wa unene waku ona ningi tukumenyithie mabataro maitu. Jehova Ngai ni tui wina mubango mwega iguru ritu na koguo Mwathani twetia hinya wa Roho Mutheru nigetha uharuruke thiini wa gikaro giki no taware na wike uria wothe Mwathani ukwenda na ithui. Ni tui utwiciragia meciria mega na mathayo hindi ciothe guturathima na gutwekirigiriro na koguo Ngai tweneana kuri we Mwathani tukimenya wi Ngai witu. Twaikuhoya ututongorie kuma kiambiriria nginya kirikiriro na ni twaresti hinya wothe wa shaitani uria ungigiria twamukire kirathimo kiu utureheire umuthi. Ni twakuma ngoma na twamwira ndari na kiene na ndari na handu na twahoya Mwathani ati ithuothe turi akurathimo turi akuhonio ngoro citu turi akweruhirio hinya turi akuheo kirigiriro kieru. Ni twagutia Ngai tukimenya ati ni ugutwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mabuku-ini maitu ma mahoya thara iria njeru karatathi ka mbere. Mwathani aroikara na inyue. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni Roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani. Ningiri tunyitanire uhoro wa wega na riri wake ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Bwana asifiwe. Nitukuma hau tuthie thiini wa ngwataniro theru tondu twina ngwataniro theru umuthi. Ndiui mabuku maria mwinamo ni namba cigana no uthie thiini wa gucukura kwa ngwataniro iria theru. Uria wina 148. So tugithiaga na mbere twi hau item number 3 tuikare thi twinyihitie muno nigetha tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeriria maitu mothe ni mamenyetwo niwe na ningi gutire maundu mahitho utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira Roho waku Mutheru thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku ria mure uturia twagirirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Rekei turirikanio mathani ma Ngai o toria Ngai witu atwathire. Nituguthoma mathani thara karatathi 71 thara karatathi namba 71. Ngai ni aririe mohoro maya akiuga atiri nie ni nie Mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai ingi tiga nie. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua riathani riri. Ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu o giothe gikuria iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi. Ndukanacinamĩrĩre kana ucihoe nigukorwo nie Jehova Ngai waku ndi Ngai we uiru ngakinyeria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana
rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene ona indo ciothe iria irĩ kuo mũthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, atheru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, tondũ mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho, tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Mwathani, gocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, tondũ mathiĩte gũthira, na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa Roho. Mwathani witũ nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ahotanire, nawe ndũna gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, tondũ mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũũru. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, Ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩ yothe. ũrogocagwo na kũu igũrũ, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Tũikarei thĩ. Kahinda gaka nĩ tũgũthomerwo ithomo, na tũgũthomerwo ithomo nĩ Mr. Machatha arĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Mũthĩ nĩ mũthenya wao, na koguo nĩ tũgũthikĩrĩria ithomo rĩu.
Ndamugeithia kanitha. Niĩ ndetwo Macatha wa Kĩhara, na ithomo rĩa ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Atũmwo. Atũmwo mũrango wa 9 twambĩrĩirie o hau kamũhari ga kwambĩrĩria, nĩko kamũhari namba 1 nginya 18. Arĩa mena mabuku maya manyitanĩte namba akorwo mabuku nĩ maratwarana cia kuona na ihenya harĩa kĩanda nĩ 1244. Tũthome. No rĩrĩ, ũcio Saũlũ nginya hĩndĩ ĩyo atũire agirĩkaga, akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo. Agĩgĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, akĩmũhoya marũa athiĩ namo kũrĩ ciama cia thunagogi cia kũrĩa Dameski, nĩgetha atĩ angĩona andũ marĩ a njĩra ĩyo, arume kana andũ anja, amatware Jerusalem marĩ ohe. Na rĩrĩ, arĩ njĩra agĩthiĩ-rĩ, agĩkorwo akuhĩrĩirie Dameski. Na rĩrĩ, ũtheri ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmwĩra, cokera hau hanini, sorry. Na rĩrĩ, ũtheri ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmwarĩria mĩena yothe, na akĩgwa thĩ, agĩcoka akĩigua mũgambo wa mwarĩria ũkĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariiraga nĩkĩ? Nake akĩũria, we nĩwe ũ, Mwathani? Nake akiuga, nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariiraga. No rĩrĩ, ũkĩra ũtonye itũũra rĩrĩa, na nĩ ũrĩonio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nao andũ arĩa matwaranĩte nake makĩrũgama makirĩte ki, nĩ ũrĩa maiguire mũgambo no matigana kuona mũndũ. Nake Saũlũ agĩũkĩra akĩrũgama, na ahingũra maitho ndaigana kuona ona hanini, agĩthiĩ anyitĩtwo guoko nĩ andũ, agĩtwarwo nĩo Dameski. Agĩikara mĩthenya 3 atekuona ona atekũrĩa kana kũnyua kĩndũ. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũrutwo ũmwe kũu Dameski wetagwo Anania. Nake Mwathani akĩmwĩra na kĩoneki, akĩmwĩra atĩrĩ, Anania. Nake akĩmũcokeria, niĩ ũyũ Mwathani. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkinye njĩra ĩrĩa ĩtagwo njĩra nũngarũ, ũtuĩrie kwa Judasi mũndũ wĩtagwo Saũlũ wa kũrĩa Tariso, tondũ rĩrĩ, nĩ kũhoya arahoya Ngai, na nĩonete mũndũ ũgwĩtwo Anania atonya amũigĩrĩra moko nĩgetha acoke kuona. Nowe Anania akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, nĩ njiguĩte na andũ aingĩ ngumo ya mũndũ ũcio, ũrĩa maũndũ moru maingĩhĩte marĩa aneka andũ aku amũre kũrĩa Jerusalem. Na ningĩ gũkũ nĩ ahetwo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, nĩguo ohithie arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku makĩhoya. Nowe Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, no wĩthiĩre, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio
niwe kindu kiria ndithuurĩire gĩa gũtwara ũhoro wa rĩĩtwa rĩakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, ona athamaki, ona ciana cia Isiraeli. Tondũ nĩ ngũmuonia ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa atarĩ hingo atakanyamarĩka namo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Nake Anania agĩtonya nyũmba ĩyo, akĩmũigĩrĩra moko, akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ, mũrũ wa Mwathani, owe Jesũ, Saũlũ, mũrũ wa Mwathani, owe Jesũ ũrĩa ũrakumĩrĩire njĩra ĩrĩa ũrokĩire, niwe wandũma nĩgetha ũcoke kuona na ũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Nake kahinda o kau hakĩgwa nyamũ itariĩ ta ngaracũ ciumĩte maitho make, agĩcoka kuona, agĩũkĩra, akĩbatithio. Cio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mũtharaba-inĩ wa mũkũrĩ nĩhonahoirio honokio, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia mũnyeni, mũrũ wa Ngai, akĩhonokia ndĩmeya-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ, mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ, mũrũ wa Ngai. Rekei tũnyitanĩre twĩ hamwe na Kristiano a thĩ yothe, hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo ici cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmba ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na roho ĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa thĩ. nake nĩagacoka na ũnene acirithia arĩa memona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tuikare thĩ tũtongorio na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye ũkanĩgwetereire. Ihoya ritũ rĩa mũthenya tũkũrĩona page 476.
muthenya mabuku maya ma mahoya nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa tene na tene, meciria maitũ nĩ mahũthũ na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkĩrwo kũna nĩ maũndũ marĩa mahithe ma ũhonokio. Nĩ tũngĩkũhoya Mwathani atĩ ũtũrikĩrie thĩinĩ wa ũtaũku wa maũndũ maya, ningĩ ũtũkinyanagĩrie thĩinĩ wa wĩrutĩri witũ wa gũtungata na kĩo na wĩhokeku nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Tũgũthoma Ritania, karatathi namba 163, article 19. Mabuku ma mahoya maya merũ 163, article 19. Mabishop na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marotuka gwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maĩ-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Hallelujah. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Kwaya ũkai haha. Kũngĩkorwo kwĩna nguo ciatigara itekĩrĩtwo cianyu, mũke nacio haha nĩgetha tũhoere nguo icio mwĩkĩrĩte, tũcoke mũthiĩ na mbere na kũina. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Mũgĩturia maru. Tũrahoera nguo ici ciĩkĩrĩtwo nĩ kwaya nĩgetha rĩu magĩthiĩ na mbere gũciĩkĩra cionanagie riri wa Ngai, na rĩrĩa rĩothe twaciona onao magĩciona tũkonaga ũthaka wa Ngai na tũkerirĩria kwenda Ngai mũno makĩria. Thaburi 150 irauga atĩrĩrĩ: Gocai Jehova, gocerai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru, na inyuĩ mũmũgocei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ, o kũu kwa hinya wake. Mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka, kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Mũgocei o mũkĩanithagia macoro, mũgocei na inanda cia mĩgeeto, gwata iria nyini mũno. Mũgocei mũkĩhũraga tũhembe, o mũkĩmũkumagia rwĩmbo-inĩ. Mũgocei na inanda cia nga, o na mũkĩhuhaga mĩtũrirũ. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno, kĩmũgocei na thani iria igambaga o ta rũgambi.
kĩndũ kĩ mĩhehu ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũcokia ngatho tondũ kwaya ĩno nĩ tũtongoragĩria ũhoro wa kũgoca Ngai, tondũ nĩ mũkũigua twathĩtwo tũgoce Ngai na njĩra ciothe. Na tũgagĩcoka tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mbeca kũgerera gũtongorio nĩ kwaya ĩno, tũkagũra uniform ĩno thaka mũno. Ngirĩ matironeka marĩ athaka? Nĩ njũĩ nĩ mekũgarũrũka ũguo mũmone nginya mbere, na kwoguo tũkũhoera nguo ici nĩgetha rĩrĩa maciona ici ti cia gũthiĩ makiugaga atĩ nĩ marona marĩ athaka mũno me smart kwoguo metĩye. Aca, nĩ cia gũtũma Ngai agocagwo na onekanage Ngai mũnene, Ngai mũtheru, Ngai mũthingu. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa nguo ici. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku. Wĩ Ngai mũnene na ũnene waku ndũngĩtaranĩka nĩ mũndũ. Na kwoguo Mwathani nĩ tũkũinagĩra tũkenete tũgĩkũgocaga o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte. Na rĩu Mwathani tũkenda atĩ ona rĩrĩa tũgũkũinĩra tũkorwo tũhana marirũ, nĩ tondũ Jehova Ngai ũhoro waku wa ũmbi ũkoragwo wĩ ũmbi mũthaka mũno. Ona ithuĩ tũmbĩte tũrĩ athaka mũno. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda kwaya ĩno itũ ĩkoragwo ĩthakarĩte mũno rĩrĩa ĩgũkũinĩra. Na nĩkĩo Mwathani ta kanitha tũgũrĩte nguo ici nĩgetha Mwathani ciheanage ũhoro wa riri waku. Nĩ twagĩciamũra rĩu, twaciamũrania na nguo iria ingĩ ciothe, na twauga ici Mwathani nĩ cia gũtũmaga rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Na rĩu Ngai gĩcirathime, na nĩ twahoya atĩ rĩrĩa rĩothe cirekĩrwo nĩ kwaya ĩno magĩage na ũhoro wa gũkũnenehia na magĩage na ũhoro wa gũkwĩnyihĩria, na Jehova Ngai makũgocage ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩrĩa megũtũtongoria ta kanitha kũina na ithuĩ tũkanyitanĩra nao tũgakũinĩra tũkenete tũkiugaga nĩ ũtwĩkĩire maũndũ ma kũgegania. Rĩu rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ ũndũ ona gũtũhotithia kũgĩa na nguo ici, na twacirathima rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Garũrũkai ũguo rĩu mũgoce Ngai na rwĩmbo.
ici no cigwo rĩu handũ hangĩ, icio no cigwo handũ hangĩ. Nĩ ngũria ihinda rĩrĩ tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũtongorio na kĩgoco kĩmwe kĩega, na tũgĩtongorio na kĩgoco kĩu arĩa meharĩirie na kũruta tithe maheo bahasha ciao, tondũ wona twarĩkia rwĩmbo rũu rũmwe rwa kĩgoco nĩguo megũka nĩgetha tũmahoere. Praise team. Tũrũgamei na igũrũ. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. We mutugi, we mutugi, we mutugi.
nĩguo tũrarehe tithe, nĩguo tũrarehe tithe, koguo tũine rwĩmbo rwa tithe. O rũu no rũkorwo rwa kũrehe tithe. No rwega nĩ wa kũrehe tithe. We wama, Ngai we wama, we wama, Ngai we wama, motheru, Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Nĩ tondũ Mwathani tiga nĩwe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩĩkĩra. Ũtũrathimaga o mũthenya irio cia gũtũigana, ũgatũhe hinya wa mwĩrĩ, ũgatũhe ũhoti Mwathani wa gwĩka maũndũ. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe, kĩrĩa ũtũhete nĩ ũtwĩraga tũgũcokerie gĩcunjĩ gĩa 10. Na nĩguo ndungata ici ciaku Mwathani mokĩte gwĩka. Mwathani twamambararia kũrĩ we, nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ wamũkĩre gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 marehete. Ona nĩ kũrĩ angĩ Ngai marutĩte through pay bill. Othe Mwathani twamambararia kũrĩ we, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarora na tha ciaku Ngai, na wone ũhoro wa wĩhokeku wao, nĩgetha ũmarathimage na irathimo ciaku cia igũrũ. No makũmagĩre cionangi, no magitagĩre na ũgitĩri waku mũnene, na ningĩ ũrathimage mawĩra mao, mawĩra ma moko mao Ngai. Mwathani ũmatheremagie. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Kũngĩkorwo kwĩna andũ mena birthday, moke. Kũngĩkorwo kwĩna mena birthday ciao, moke ihinda rĩrĩ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, our sister. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, our Messiah. Happy birthday. May you live many more. May you live many more. Happy birthday, our sister. Happy birthday to you. Ithe witũ wa igũrũ nĩwe ũrathimanaga na mĩaka, ona nĩwe ũheanaga mahinda. Na kwoguo Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe ũiguĩrĩire mwarĩ wa ithe witũ ũyũ tha, na ũgatũma one mwaka ũngĩ mwerũ, na makĩria ũkamũhe ũhoro wa kũririkana mũthenya ũrĩa aciarirwo Ngai, agoka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ ti ũhoro mũhũthũ gũciarwo. Jehova Ngai, ũroamũkĩra ngatho ici ciake okĩte nacio, irogũkinyĩra Mwathani ciĩna mũtararĩko mwega. Na nĩ ũndũ wa ngatho ici Ngai, ũrothiĩ na mbere Mwathani kũrathima ndungata ĩno yaku, ũromũhe mwaka mwega wĩna gĩkeno, mwaka wĩna irathimo, mwaka wĩna kũrũĩrĩrwo na kũgitĩrwo na kũhotana. Na ningĩ Ngai, tũgakũhoya atĩ ona gĩ-celebrate birthday yake, ũromũhe gĩkeno kĩiyũrĩrĩru. Ona Jehova Ngai, ũromũhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ
nigetha agiage na mithenya ingi miingi ya kuririkana guciarwo na agakwiraga ni wagiriire gutio thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. God bless you. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni inyuothe tũkĩte ũmũthĩ. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo. Praise the Lord. Karibuni sana katika uwepo wa Bwana. Ndiye kana twina ageni matucereire ũmũthĩ, ona ngoro nĩ ndĩreritwo hena o ndĩreritwo ũhoro wao, na nĩ ngũmahe kanya immediately after ndarĩkia kwaria ũguo ndĩraria. Njuge nĩ ngenete nĩ inyuothe gũũka. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũkĩte apart from acio ndĩrerirwo nĩ Eunice atĩ nĩ maroka, mũgeni ũngĩ ũkĩte kivyake. Thank you. Rĩu tũkĩigua ithuothe twĩ magũrũ-inĩ ma Ngai na nĩ tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, na nĩ ngwenda gũkĩamũkĩra arata ageni acio, arata a Eunice, nigetha mũrũgame tũmuone na tũkenere Ngai nĩ ũndũ wanyu gũka. Rũgamai tũmahũrĩre irũhĩ na kwaya mũrũgame tũkaribishe ageni acio. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩhigwe mwĩka ribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, twamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Karibuni sana. Nĩ ndĩrerirwo wa gũka kwanyu na nĩ twamwamũkĩra tũkenete na ngoro nene, na kwoguo wĩgwetei nĩ mũcoke mũine rwĩmbo. Yes, karibuni. Anyitĩra haha. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Samo Munyua, ndirĩ mũgeni kanitha ũyũ, ta nyina wa Kahoro rĩa njũĩ mũno, tondũ nĩ tũinĩte nake mĩaka mĩingĩ. 1990s, early 90s nĩ ndarutaga kwaya ĩno, ndamainithagia na no ndahũraga kĩnanda kĩu, na gwitũ nĩ Kavete Mother Church. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga kwaya ithatũ, Kĩbiku na Kavete na gũkũ. Ndarehagwo nĩ aitha wa Cege, koguo Yoranga tiwoko mbona hanini. Andũ aya me tũirĩtu tũnini, ndarĩ chairman wa Kayo. Mũiguaga Kayo ĩrĩa yarĩ ya tene, tũirĩtu twa primary na secondary, ndambĩrĩirie kwaya kũrĩa Kavete na nĩmakĩinaga. Yarĩ Amerika, tũracoka maraiga no mũhatũcokanĩrĩre nigetha nyĩmbo iria twainaga rĩ metĩkĩre kũina. Mangĩgweta githĩ ti wega? Rĩu nĩ atumia na nĩ tũcũcũ tũmwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Lucy Njeri wa Kĩbuĩ na gwitũ nĩ kũu Kavete. O ũguo mwarimũ oiga atũrutaga na tũtarĩ twahika tũrĩ o tũirĩtu tũnini, na rĩu nĩ twahikire tũkĩgĩa ciana tũgĩtwo cũcũ, na nĩ tũkenagĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa Mwathani, na Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Eunice Wanjikũ wa Mwarĩthi, na ona ni ndainaga Kayo ĩyo yarĩ ya tene ya Kavete 1980s kĩambĩrĩria. Mwathani akumio. Na marĩtwa njĩtagwo Sera Gathũia wa Kĩragũ, na Mwathani nĩ mũnukĩ wa ngoro yakwa. Na ithuĩ twanjĩrĩirie Old Kayo tũrĩ tũmũndũ tũnini mũno, na rĩu nĩ tũragĩtwo cũcũ, tũgacokeria Ngai ngatho mũno, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ.
Urega kanitha aretwa makwa ni mugana wa Jojo twakinaga na ndakire o kamwana no ri tukire athuri ukabete. Jesu anenehe njitagwo Caroline Wairimu na ni twainaga hindi iyo ya 80s. Mwathani agocwa njitagwo Irene Nyambura na ithuĩ na mwarimu Sami nĩ ithuĩ andũ arĩa akũrũ mũno tondũ twanjirie 1973 koguo we are the founder of the Kayo. Ngai amũrathime. Kuna mji mzuri mno wa usalama na amani. Usalama na amani. Kuna mji mzuri mno wa usalama na amani. Mji wa kububujika maziwa na asali. Anani mji bora uko giza sana. Furaha na kuimba zote ziko kwa Bwana. Anani mji bora uko giza sana. Malaika wa mbinguni huimba haleluya. Anani Tibola kukongiza mna furaha na kuimba zote ziko kwa Bwana. Anani Tibola kukongiza
ziko kwa Bwana. Nadhani jimbo la kupungiza hamna furaha na kuimba, zote ziko kwa Bwana. Marohero wega makiria. Thank you muno. Ngai amurathime muno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwitũ gũtũcerera na nĩ twakena ona nĩ rwĩmbo rũu. Ona nĩ mwatũruta atĩ to nginya andũ makorwo marĩ arata marĩ ethĩ atĩ matigane, no matũrie ndũgũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, nĩ wega gũtũragia ndũgũ. Thank you so much. Rĩu nĩ tũkwenda kũhe Njatha-inĩ platform. Mũthenya ũyũ nĩ wanyu Njatha-inĩ, koguo nĩ ndĩrenda kũmwĩta rĩu nĩgetha mũke muoye hucukani, mũtuonie ũrĩa mũtũrĩte mwĩharĩirie kuma January. Ũka chairman, ndimenyaga chairman nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndiramenya kana ndagwĩta ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ ũguo no mũgũgĩtwĩra gĩthiĩ na mbere. Thank you. Tũmahũrĩre rũĩ. Mũrega kanitha. Nĩ ithuĩ twĩtwo Njatha-inĩ, no ndirĩ ndĩika, ndĩna andũ aingĩ a Njatha-inĩ, na tondũ nĩ mũthenya witũ, tondũ nĩ mũthenya witũ tũgũthiĩ ihenya mũno, tondũ nĩ tweranĩire atĩ nĩ tũgũka te gũkĩruta gĩcunjĩ gitũ, na tũhetwo target ya 1 million, na ngũkĩhope okorwo Ngai nĩ agĩtũteithĩtie nĩ tũkũmĩhingia ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũguo, he ageni aingĩ ndĩna list haha ũguo, no list ĩyo nĩ ĩkũnogia ndatinda ngĩmĩgweta, toguo niĩ ngũhoya andũ othe a Njatha-inĩ tũbange raini haha, tondũ nĩ ithuĩ nĩ mũthenya witũ, twambie na Njatha-inĩ nĩguo tũgũcoka tũikĩrĩrio nĩ matũũra mau mangĩ. Mũndũ wothe tarwa hau ũguo ta hena mũndũ wa Njatha-inĩ, mũrore mũndũ wa Njatha-inĩ ũkĩra me haha thutha, mũke thutha wa DK, tondũ DK nĩwe wĩ haha ũguo. Mũndũ wothe wa Njatha-inĩ nĩ ũkĩre, oke right nginya ikinye mũrango-inĩ nĩguo ngwambia kuoya indo ici hana nĩ ndĩrakuona ũkĩra na andũ akwa ya Njatha-inĩ a Wakĩrobi, a Wathairũ, ũkĩra inyuothe. Ndĩrona ngwambia kuoya mbia haha andũ a Njatha-inĩ mwakinya mũrango-inĩ. Andũ a Njatha-inĩ meha, ndĩrakĩona Kamau. Na Kamau, thank you so much nĩ gũcera nĩ gũka na ũkage maingĩ. Na wife yake harĩ ũguo no gũtheka aratheka tondũ abange raini. Andũ a Njatha-inĩ nĩ inyuĩ njetereire raini-inĩ ĩno. Bangaire either nĩ twakũthurĩte we mũgeni, nĩ watwĩrĩire kagĩna, banga raini njambie gũcioya. Aya vice chair ũka haha mbere, vice chair ũcio ũngĩ nĩ oke haha thutha wa DK. Banga raini Ben, nĩguo rĩu nyambie kuoya cia ici. Makĩrĩ aingĩ aya nĩ aingĩ biũ. Yes, DK aboke kameme tondũ ndamenya ũritũ wĩ hau. Mũrĩega kanitha. Ũmũthĩ nĩ kwa Maina, no nĩ tũratũmĩirwo 50,000 nĩ Dr. Mũngai, na nĩ ndatũmĩrwo 3,000 haha nĩ mwanake wĩtagwo Kamakũ, na niĩ iruta rĩakwa nĩ 50,000. Tũtikũhũra makobi ũguo. Tererai. Tuthiĩ na kamũbango. Rekei angusha. Hiyo ni ya DK. Angusha ya Kamakũ. Angusha ya mwisho. Good. Twĩna ceki haha na nĩ nyandĩke nĩwe wa 50,000. Thank you so much Ben. He indo ciaku. Nĩ ũkũgeithia andũ. Ndauga marurume mũkagũithia nĩguo. Icio nĩ 10,000. Marurume. Mangĩ.
Mage 30,000 from Ben na family. Oye etagwo vice chair wa Njatha-inĩ nĩ mũgũithiei 5,000. Aya na nĩ atindĩkwo nĩ Mrs. na 2,000. Thank you so much. Na Wasari 1,000. Thank you so much. Masatha na mutumia 2,000. Thank you so much. 10,000 kuma wa Thairũ. Thank you so much. 15,000. 5,000 pay bill nĩ cia Hana. Ndũrĩ wa mageithia nĩguo. Geithia kanitha. Mũrega kanitha. Njĩtagwo Angeli wa Kamau kuma Njatha-inĩ na nĩ ngũtũmĩtwo nĩ my sister Rose Waithĩra na 20,000. Arafu ciakwa na arata 50,000 kwa 70,000. Thank you so much. 70 rohe rũu ti rũiganu. Angusha. Good. Kamau amba ũngeithie na ũkage maingĩ kanitha nĩguo nĩ ũgoka kwĩkĩra mathĩ kĩrĩa arĩa mamu wanyu rugari. Thank you so much. 1,000 ya Kamau. Wa Karo 2,000. Thank you so much. 5,000 kuma wa Joy. Thank you so much. Mrs. Wahibu 2,000. Thank you so much. 15,000 cash kuma kwa Susana na he 2,000 ekone atumitwo. Thank you so much. 500. Thank you so much. Jerry wa Saruni. Thank you so much. 2,000. Oyata kido good. 10,000. 1,000. Bye. Boroga behau. Mũrega kanitha. Niĩ njĩtagwo Joseph Mwangi wa itũra rĩa Njatha-inĩ na niĩ ngiũkire ona nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Asante sana. Thank you so much. 20,000. Mr. Kirobi. Ikayo. Rege. Icio nĩ 10. Tigana. 30. Thank you so much. Nani atindĩkwo na 10,000. Nĩ Mrs. 10,000. Thank you so much. Ũkũgeithania. Ũcio nĩ sister yakwa. Nĩ mũnini gwitũ na nĩ atũhe 10,000. Thank you so much. Wajenga 1,000. 500. Mrs. Maina 2,000. 1,000. Na Ng'ash nĩ atũhe 500. Ũyũ nĩwe mam arĩa matoĩ na nĩ ahe 10,000 nĩguo. 10,000. Icio ndĩrakũhoire gwĩ sister yaku Wambui. Sister yakwa nĩ aheire 3,000. Aya, DK nĩkĩrĩria DK na 2,500. Etagwo nyina wa Rĩrinda John Mungai na nĩ atũikĩrĩria na 1,500. Thank you so much M-Pesa-inĩ na nĩ atindĩka na kaci ya 500. Toguo ciakĩrĩ Watoni 1,000. Thank you so much. Waigwe 1,000. Thank you so much. Ũkaũgeithia niĩ. Mũthekire mũthenya wa Njatha-inĩ. Mũrega kanitha. Siko nĩ atũhe 10,000. Thank you so much. Those ũrĩa ũtakĩũĩ nĩ sister ya Dr. Mungai. Thank you so much. Wakava 500. Wa Maice 2,000. Kĩrĩa 500. Thank you so much. Wa Kĩhũmbũ ciringi 3,000. Thank you so much. Gĩcũrũ ciringi 500.
Oya tago wa mahatha, na nĩ angĩageithania, no nĩ sawa tu, 3,000. Magana matano, thank you so much. Mbeca nyingĩ nĩ ikĩrĩria Kamau. 1,500, thank you so much. Oya tago Mr. Mishuki, na Mr. Mishuki nĩ atũhe 5,000. Si M-Pesa-inĩ. 2,000, na nĩwe wa mũico njatha-inĩ. Thank you so much. Icio nĩcio mbeca cia njatha-inĩ. He mũndũ wa njatha-inĩ hau mũkuonete kwĩhithĩte rungu wa gĩtĩ. Hatirĩ. Nĩguo. Na niĩ ndĩ chairman wa njatha-inĩ. Haha ndĩ na 15,000 na nĩ ngũtindĩka Sunday na 5,000. Ciũke 20. Thank you so much. Ndike indo arĩa gĩkabũ gũkũ kũrĩa nĩguo mũndehere kĩngĩ rĩu njikĩrĩrio nĩ matũũra mangĩ. Na muona niĩ ndiaga matũũra manyu. Toguo rĩu mũke nĩguo. Ũtigatĩrĩria tũtikara ciringi 2,000. Thank you so much. Twambie kũ? Gwa thoni aitũ. Kũrĩa Gĩtuamba. Nĩkuo tũkwanjia. Na mũndũ ũmwe kũndũmĩte etagwo Charo. Charo nĩ ekũndũmĩte na ciringi 1,000 na nĩ weyo. Ndĩ Gĩtuamba rĩu andũ a Gĩtuamba ndikũmwĩra inyuĩ mũbange raini ũkai. Inyuĩ ndikũmwĩra mũbange raini no ũkai tu. Treasurer wa Kama ciringi 1,000, thank you so much. Mrs. Dongi tana wa UN 1,000. Kavuthia magana matano. Batano, Mr. Njao, thank you so much. Sirigi magana matano, thank you so much. Sirigi magana matano, Rerida, Sirigi magana matano, thank you so much. Sirigi magana matano, thank you so much. Yadu wa Gĩtuamba. Mrs. Gavuthia, magana matano. Na MC, the retired, Sirigi magana matano. Thank you so much, 1,000. Mr. Mungai. Kũu ndona Gĩtuamba ta mathira nĩguo. Tũgĩũke gũkũ kanitha-inĩ. Andũ a Gathangari ũkai. Hena wa Gĩtuamba ũmwe ũtigarĩte. Thank you so much. Andũ a Gathangari nĩ inyuĩ njetereire. Vava, ciringi magana matano. Mr. Muthia, 1,000. No ũcio ũngĩ wa Gathangari. Kaigai 500, Mr. Joe 500, Baba Shege 1,000. Thank you so much. Magana matano. Nginya ndĩragĩcigĩra. Thank you so much. Tũma hau tũgũthiĩ Roriĩ. Roriĩ nĩkuo tũgũthiĩ. Roriĩ mwĩharĩrie magana matano. Thank you so much. Andũ a Roriĩ nĩ inyuĩ tũtigĩtie. Tũma Roriĩ tũgũthiĩ overseas 1,000. Mrs. Duaru. Gathangari 1,000. Thank you so much. Thank you so much. 600, 500, 500, 500, 500. Ciũkire ici gathĩ njata-inĩ megũtongoria aya. Matano. Matũra nĩ mathira. Hena itũra rĩngĩ rĩroka haha we. Reke ndĩcioe. Roriĩ. Rĩikia ciothe nĩguo njĩra. Tũma hau tũgũthiĩ overseas. Overseas Kĩvara tathire na nĩ wa overseas. Kĩvara na nĩwe treasurer witũ. Thank you so much. Ciringi magana matano. Overseas 500. Overseas ũngĩ. Mbeca nyingĩ biũ. Ũyũ etagwo mwarimũ wa kwaya na nĩ atũhe ciringi magana mau. Roriĩ ciringi magana mana. Ageni nĩ mekũnjikagia kĩndũ. Ageni a kwaya ya tene, kayo ya tene. Nĩ moka, nĩ momona moka. Ona mũndũ wa US na ngita. Ndanoka. Ai,
wa mwarĩri kĩmaikĩrĩrie ko to nĩ ageni aku. Thank you so much, ciringi 500. Aya, gũkĩmenya matingĩaga kĩndũ aya andũ a US we. Thank you so much, 500. Thank you so much. Thank you so much. Aruga ndekũĩra harambĩrĩa ngĩũkire na nyingĩ. 500. Thank you so much. Niĩ ndona tada he mũndũ ndatiga. Andũ a kũrĩa igũrũ nĩ moka. Na Coro ndirĩ ndona ũkĩte haha. Coro rehe kĩndũ. Coro ndĩrakĩmenya wĩna indo ũrakĩonirwo Sunday. Coro rehe kĩndũ. Coro rehe kĩndũ. Ndirauma haha Coro ũtarehete kĩndũ. O kĩrĩa ũkũrehe. Coro ũtakĩrĩ ũka haha we ndũreki ũke. Coro no ũratũhingĩra gĩkabũ gĩkĩ gĩkĩerũ. Ningĩkũria oversee no nginya wekĩre treasure 2,000 ka. Rĩu Coro nĩwe njetereire. Mbũgua nderwo atĩ ona mbũgua ndũrutaga kĩndũ ũka. Atĩ we no gweterera. Ndĩrauma haha muoka. Good. Ciringi 500. Thank you so much, Coro. Coro aranjĩria arerirwo atĩ ndamuona ngamũgũrĩra credit. Ndani ciringi. Mbũgua no atũhingĩra. Ciringi 1,000. Thank you so much. Niĩ no gũmũcokeria ngatho andũ a Njatha-inĩ na kuga nĩ mwatwĩka wega mũno na harĩa kĩndũ kĩauma gĩcoke na kĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Maina wa Njonjo. Toguo we wĩtagwo Njonjo mũndũ wa Amerika ũcio ũngĩ mũthuri ugire wa kwaya. Wĩtagwo Njonjo na niĩ njĩtagwo Njonjo. Toguo tũrĩ amwe. Ndike ndorera gĩkĩ. Thank you so much ũtungatĩri gũtũhe kahinda kau ka andũ a Njatha-inĩ na nĩ twakena. Thank you, to appreciate you. Mekwĩharĩria, thank you mũno mũno nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio nĩ mwega. Mothers Union nĩ mũkugaga nĩ tamu kwĩna andũ anyu megũkĩte meharĩirie. Ndĩrakũhe nuthu ndagĩka wa Mbũgua. Ũka. Bwana asifiwe. Kanitha mũrĩega na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, ngoro yakwa ĩna thayũ wa Kristo. Ndarũgama haha ndagĩka ĩyo nuthu ndagĩka ndaheo nĩ mũtungatĩri, nyambe ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno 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 na cia mwanya nĩ ũndũ ũrĩa mwekire mũthenya wa Sunday. Nĩ mwarutire wĩra mwega, wĩra tũtakariganĩrwo, tondũ nĩ mwatũheire 500,000. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime na hau cioimire athiĩ agĩtuongagĩrĩra ingĩ. Njoke njuge kũrĩ andũ matokĩte mũthenya wa Sunday na mena indo icio. Kwoguo angĩkorwo nduokire hĩndĩ ya matha ũtũrehere mbeca icio nĩ tũgũciamũkĩra, na gĩtahi nĩ andũmĩire 5,000 ciĩ thimũ-inĩ, na Royce Thuo nake nĩ arandũmĩire 2,000. Kwoguo we wĩkũ ũtatũreheire ithe wa Mbũi mandokire na ngĩikara thĩ no ingĩamwĩta na nĩ atũrehera 1,000. Thengiũ mũno ithe wa Mbũi. We ũtokire tũreherei, na we ũngĩenda gũtuongerera ona kana nĩ ciringi 10 kana kĩbaũ mũtũrehere, na Ngai no ekũmũrathima. Ũrĩa wothe ũtokire na ũrĩa ũngĩenda gũtuongerera, thengiũ mũno nĩ atũhe 1,000. Ũyũ etagwo Maca na twarĩtie nake nĩ ekũndehera mbeca na nĩ andehera ciringi 20. Thengiũ mũno Macaria. Maitũ ndarĩ kuo nĩ atũrehera 500. He mũndũ ũngĩ ũtarĩ kuo kana ũrenda kuongerera matha? Thengiũ mũno, Ngai amwĩke wega tondũ nĩ mwatũhe cia matha na ithe wa Kĩnyanjui ndĩrona agĩũka.
tumuhurire ruhi. Thengio muno ithe wa Kinyanjui ni atuhe 1,000. Ngai akurathime na gwike wega. Ucio etagwo wa Njogu nake ni atuhe ciringi 400. Thengio muno. Nĩ aingĩ matarĩ kuo na maroka nĩ ciko na ndandiganagiria na nĩoka nĩanyongerera ciringi 5,000 koguo ciĩ mbirũ-inĩ. Ũcio nĩ Seri nĩ atũhe 500. Wetagwo Nduta nake nĩ atũhe 400. Mbeca cia matha angĩkorwo hatirĩ ũngĩ wokire Ngai amwĩke wega tondũ nĩ mwaruta cia njatha-inĩ na mwaruta cia matha. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Na ndĩrendire mũtungatĩri njatha-inĩ gũtikoragwo kũrĩ o ũguo tondũ anene othe moimĩte njatha-inĩ. Tondũ Faici nĩ wa njatha-inĩ, chairman wa Kama nĩ wa njatha-inĩ, Chiarede nĩ wa njatha-inĩ, wa Sunday School nĩ njatha-inĩ, wa Kiswahili Service nĩ njatha-inĩ, wa English Service nĩ njatha-inĩ. Koguo njatha-inĩ mũngĩkahotwo kana njigua nĩ mwatũgũithia mũmenye kiumia no mũgacoke no mũkarehe ingĩ. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Ona evangelist no wa njatha-inĩ nĩkĩo arahunjia ũmũthĩ atĩ nĩ njatha-inĩ ĩrahunjia. Praise the Lord. Thank you muno ona nĩ ũndũ wa ũguo ũtungata ũcio wa mothers. Ngai aromũrathima. Nĩngũkĩenda kuoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho inyuothe. Ngatho ciakwa personal nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Athuri nĩo mambĩrĩire magĩtũcerera magĩtũma komiti na watumia makiuga matigũtũmana magĩũka Monday. Monday cirũmanĩrĩire ũguo. Koguo nĩngwenda Ngai aromũrathima na aromwĩka wega ona gũtũrũmĩrĩria na gũka gwitũ na nĩguo gwĩ kũraihu. Amwe mauga kũu nĩkuo guothe umaga. Rĩu koguo ngagĩcokia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ngĩ-challenge-wo mũno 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 nĩ maitũ a Kahoro mena maitũ rĩtwa rĩake rĩkoragwo rĩ unique. Waitotia ndio nĩrĩriganagĩra rĩmwe waitotia magĩũka. It was so challenging. Nĩ ndakenire na ngĩona wendo mũingĩ mũno. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ũkothome ĩyo coke tũthiĩ matangatho. Nĩtũkũmũhe ũhoro wa ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Eliud Korongo Njenga wa Peter Njenga Magondu makĩhikithanio na Nelly Wanjikũ Wagaca wa mwarĩ wa Julius Wagaca Mbũgua. Ũcio nĩ mũmũĩ nĩ wa gũkũ gwitũ. Hagĩkorwo harĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩgiria kĩrĩa kĩgiria andũ acio erĩ manyitithanio ta ũrĩa kanitha wathanĩte, nĩagĩrĩirwo kũheana ũhoro ũcio. Kũngĩaga kĩgiria kana gĩtũmi, ũhiki ũcio nĩ ũgekwo gũkũ mweri 1 wa kenda thaa 4 cia rũcinĩ, gwakorwo kwĩ mũthenya wa Jumaa. Mũrĩega Mwathani agocwo na niĩ ndĩ mwega na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ na nĩ niĩ ngũthoma notices. Services cia next week cihana ta ũũ: 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2,
Senior citizen magathoma muthenya wa Wednesday kwa Edward Kimani Heho thaa 3 cia rucini, na nĩ mũraririkanio nĩ ng'ang'a mũmuone thutha wa service nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa mwarĩ nakĩo, nĩ tondũ wa harambe ya Shirũ ĩrĩa ĩkuo muthenya wa ũmũthĩ. Mothers Union tugathoma gũkũ dinner fellowship muthenya wa Wednesday thaa 8, na mutithie kana tutithie ithuothe atumia thutha wa service tuonane na chair lady. Kĩgĩrĩro kĩa moko nĩ tũraririkania mweri 19 wewe wenana nĩ Saturday no tũrorete gũkũ kanitha-inĩ gwitũ kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ. Nacio ciana nĩ iratũmenyithia kana children's department nĩ iratũririkania kwĩna fun day mweri 17 ũyũ wenana kũrĩa Kĩbĩcĩku, na marĩhi nĩ ciringi 250. Ciana icio iria ikenda gũthiĩ mũthenya ũcio Kĩbĩcĩku magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ muthenya wa mweri 17 ũyũ wenana. Mũcemanio gũkũ thaa 2 nĩgetha mathiĩ kũrĩa Kĩbĩcĩku. Nĩ magakorwo na Teens Mentorship Day ĩrĩa ĩgakorwo mweri 25 ũyũ wenana gũkũ Mwĩmuto kanitha-inĩ, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100. Teens Membership Day. Nĩ tũramenyithio retirement na celebration ya Grace Wanjirũ Muigai nĩ Lady kũrĩa Kĩahuria ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 10 wa kenda kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo. Lady Grace Wanjirũ Muigai nĩ agakorwo akĩritaya muthenya ũcio wa mweri 10 mweri wa kenda. Family ya the late Peter Kariuki Ng'ang'a kana Higa nĩ maratũririkania ũmũthĩ kwĩna fundraiser ya gũteithĩria Mercy Wanjirũ Kariuki ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo Kenyatta. Nĩ maratanya kũngania 800,000 na mwetĩkĩra kũmanyitĩrĩra. Igongona rĩu rĩgũkorwo kuo thaa 8 kũrĩa Church Hall. Family ya Julius Wagaca Mbũgua kana Dinocell na organizing committee nĩ maracokeria andũ othe ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu na ũheani wanyu rĩrĩa maronganagia mbeca nĩ tondũ wa ndwari yake. Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha committee ĩyo nĩ chairman Leonard Thairũ Mbũgua. Hena imenyithia cia ikuũ. Twĩna kĩeha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa Faith Wanjikũ wa Werũ, nĩ mwarĩ wa atigaire John Mũhu Wagaca na Sarah Wairimũ Mũhu. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 17 kwao mũciĩ Ũthĩrũ 87 Gakobu kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya na harambĩ nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya thibitarĩ kũu kwao mũciĩ thaa 9 cia mĩaraho. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Moses Wagaca Mũhu. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Lydia Wanjikũ Njoroge kana wa Martin mũtumia wa George Njoroge Machatha. Andũ nĩ maracemania kwao mũciĩ Gathĩga hakuhĩ na St Stephen's ACK Church thinacara cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko nĩ kũu kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Jumaine mweri 15 ũyũ wenana kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre kũrĩa Lang'ata. Handũ-inĩ ha family na committee nĩ Paul Njoroge wa Ngai. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Gladys Warigia Thuku wa Mũthũmũ Village. Nĩ mwarĩ wa James Thuku Mbũgua. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ kwao Mũthũmũ mũthenya kwambĩrĩria thaa 11. Mahoya na mathiko magakorwo kuo mweri 18 kũrĩa ACK St Stephen's Ndũnyũ wa Ngigĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Mũthũmũ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ na nĩ tũrĩte tũnyitanĩre nao kwambĩrĩria thaa 9. Handũ-inĩ ha family nĩ Grace Wanjirũ Kĩvikũ kana nyina wa Warigia, no cio tũramenyithio makĩria nĩ sister ya Wathuku wa Kĩarie wa Koigi wa kũrĩa Gĩtuamba. Family ya Peter Kamunyu wa Moro nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Leonard Wairagũ Kamunyu kĩrĩa kĩonekire Juma mweri 5 bũrũri-inĩ wa Qatar. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gwitũ mũciĩ Kabara kanini Gathĩga, gĩthomo kĩa macakaya thaa 10 ũmũthĩ.
mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family na committee nĩ Eunice Gacoka. Mau nĩ maũndũ marĩa tuma namo, mũrathimwo nĩ Ngai. Baribari 450 ma 53 na ciringi 700. Aya ona magĩũka no tũkuona mahana mbia na nĩ mareharĩirie wega tondũ ndĩra suspect nĩo they have led the others. Koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩteithio na acio angĩ nĩgetha onao maki pull up the socks. Rekei tũhũrĩre Njatha-inĩ rũhĩ rwega mũno. Haha ndĩna indo ndeheirwo kana tũkareherwo twĩ kanitha, na nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩheani ũyũ. He hĩndĩ twĩrĩgĩte haha kwamũkĩra set, ũka ũndeithie haha, kwamũkĩra itambaya cia set ya white cia kĩgongona, na ĩno nĩ set ĩngĩ. Tũtiũĩ kana mũrehi no ũrĩa warehete kana nĩ ũngĩ ũrahutirio. Tarora haha ũguo to nĩ ũrangi. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũrehire ici nacio, na njuge Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ ũtungata wa goro, na twaheana kwa Ngai atũthukagĩra hĩndĩ tũrĩgĩte kwĩrwo, athukaga na akaihũria na agakindĩra na igaitĩkĩrĩra. Koguo Ngai aroĩka mũndũ ũcio ũguo. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa itambaya ici. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo ũhutĩtie ngoro ya ũmwe witũ na ũkamworotithĩria kũrathima kĩgongona gĩaku na ũndũ wa kũgũra itambaya ici cia kũrehe ũgemu wa kĩgongona. Twamwambararia kũrĩ we Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmuongerera indo nyingĩ, na nĩ tondũ Mwathani wa wendo wake mũnene wa gũgũtungatĩra mũheage nyingĩ cia kũmũigana na ũkamũkĩrĩrĩria. Na ningĩ Ngai tũkahoya mũgitagĩre na ũgitĩri waku mũnene nĩgetha ndagakinyĩrĩrwo nĩ mĩbango ona ĩmwe mĩũru ya Saitani. Na rĩu ningĩ nĩ twahoera itambaya ici Ngai nĩgetha ũihumbe na riri waku, nĩgetha rĩrĩa rĩothe ikũhũthĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ cionanagie ũkengi waku wa igũrũ, na itũmage andũ aingĩ Mwathani maerirĩrie gũgũtũrĩra na gũkwenda. Na koguo nĩ twamũra itambaya ici na twamĩciamũrania na nguo iria ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ yothe, twauga ici nĩ ndathime na ici nĩ cia kĩgongona gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu ici Sunday nĩcio igakorwo haha, igakorwo ciarĩtwo tondũ twĩ thĩinĩ wa ngirini. Praise the Lord. Tũhũrĩre mũrehi rũhĩ rwega. Nĩ ngwĩhoka nĩ mũĩ atĩ core business ya kanitha nĩ gũtwara ũhoro wa Ngai kũrĩ andũ othe. Nĩguo Jesũ atigire auga, akĩra arutwo, iyũkiai Roho Mũtheru, thiĩi kũrĩa guothe mũgũthiĩ nginya ituri ciothe cia thĩ, na mũtue andũ othe arũmĩrĩri akwa. Na koguo wĩra wa kanitha, rĩrĩa twetwo nĩ Ngai twatuĩka Kristiano, wĩra ũrĩa mũnene Ngai atũhete nĩ gũkinyĩra arĩa angĩ, tũmarehe moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na koguo ũmĩceni witũ nĩ wa gũkinyĩra the lost. Mwaka ũyũ, mweri ũyũ, wiki ya mũthia ya mweri wa August, wiki ya kuma mweri 21
gũthiĩ nginya mweri 27 nĩ kiumia kĩa ũmĩceni, na nĩ kiumia kĩa ũmĩceni thĩinĩ wa diocese ĩno itũ yothe, na kwoguo ithuĩ mwe mũto tũtitigĩrĩirwo nĩ tũgakorwo twĩna ũmĩceni wiki ĩyo, na twĩna kĩama twĩnakĩo kĩrĩa kĩrathondeka ũhoro ũcio wa ũmĩceni, na nĩ ngũria kĩrũgame kĩama kĩu kĩa ũmĩceni, rũgamai na igũrũ. Acio nĩ kĩama kĩa ũmĩceni, na nĩ ndĩrona angĩ matarĩ ho haha, tondũ rĩrĩa tũracemanĩtie tũrarĩ aingĩ gũkĩra ũũ, ona ngwĩhoka nĩ ũndũ wa Gĩthũngũ na Gĩthweri. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩna angĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani ahete burden ya gũkorwo makĩenda gũtwara injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo matũũra-inĩ. Kũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩna that burden, rũgama na igũrũ. Rũgama na igũrũ. Ũkai acio mwĩ haha nĩgetha tũhoe. Ũkai acio mũrũgamĩte kĩama kĩu kĩa ũmĩceni nĩgetha tũmũhoere. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. O mũthingu nĩ ũtũhete wĩra mũnene mũno ta kanitha gũkinyĩra andũ aku arĩa mohetwo mĩnyororo-inĩ ya Shaitani nĩgetha mohorwo. Na ithe witũ wa igũrũ, andũ acio matingĩkinyĩrwo nĩ ũhoro mwega waku wa kũhonokania gũtarĩ na mũndũ ũtũmĩte. Na kwoguo Jehova Ngai, tondũ we nĩwe ũtũgayagĩra mawĩra, o mũndũ ũkamũgaĩra wĩra wake ngũrani. Gĩkundi gĩkĩ Mwathani nĩ ũmahete wĩra ũcio na burden ĩyo, na kwoguo Ngai nĩ tũkũmambararia kũrĩ we nĩgetha ithe witũ wa igũrũ wĩra ũrĩa wothe mangĩruta ũkoniĩ ũmĩceni thĩinĩ wa parish ĩno, thĩinĩ wa matũũra kana kũrĩa guothe mangĩthiĩ, Mwathani magatwaraga ngumo yaku na magatũma andũ aingĩ Mwathani moke gwaku. Na kwoguo nĩ twamahoera atĩ maiyũrwo rĩu nĩ hinya wa Roho Mũtheru, maiyũrwo Mwathani nĩ wega waku mũingĩ, ona mahe ũũgĩ mũingĩ mũno mũno, na nĩgetha ona mawĩra marĩa mothe mangĩruta makumagarĩra Ngai, we ũgatĩo na ũgakumio. Na kwoguo nĩ twahoera nyarĩrĩ ciao makiumagara, ona twahoera nĩmĩ ciao magĩcoka kumagara, ona nĩ twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao nĩgetha ũmĩhe health njega na ũhoti wa kũhota gũthiĩ na kumagara. Jehova Ngai, aya maumagara ũguo magĩcoka maraumagaraga makiugaga atĩ nĩ makuonete, ona magĩcoka mainage rwĩmbo rwa magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twahoya atĩ kanitha ũyũ waku nĩ ũgũthiĩ na mbere kwarama na gũkũra, na andũ aingĩ Mwathani nĩ megũthiĩ na mbere magĩkũmenaga kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩkĩ. Na kwoguo nĩ twakĩhoera na twakĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thiĩ mũikare thĩ. Rĩu ũhoro ũrĩa tũgagĩkorwo naguo nĩ mũnene, tondũ mĩthenya ĩyo ya kuma
igakorwo muthenya wa Tuesday, wa Wednesday, wa Friday na muthenya wa Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. And then on Saturday nituga ugania andu aria othe mohetwo kioho-ini kia njohi o ta uria maretitwo ringi tondu kumeta rita rimwe ti kuga ni twaigania. We need to call them to show them love again and again and again, na tumahe lunch kuria na tumarugire na tumaririe hindi yo riu ti kumahunjiria kihunjio kia haha ni maria mauna riu twanjie kumariria one on one ni tari odo to do ya kuria matura, but now this one will be in charge as we speak to them one on one. Ithi horo ucio ti mwega. Riu koguo ndeto ĩyo nĩ ĩrabatara funding ya umiceni, na umiceni ucio wina budget haha nengeretwo ĩrĩa ĩthondeketwo ya 54,760 ngiri 54 ya kũrũgamĩrĩra umiceni ucio wothe, tondu acio riu mathie hamwe na aria me Githungu na aria me Gikuyu mathie ni mariukaga guku na makaheo ranji, na rucini moka makaheo gacai ga kumagara thiku icio ciothe ithano, ni thiku ithano, and then we shall complete with the convention on Sunday. Indo iria ciandikitwo haha ni handikitwo mutu mbiru imwe wa ngano na mutu wa ngima mbiru imwe na mucere gakunia ka 25 kg na maguta ma kuruga 10 liters na sukari 5 kg times 5, that is 25 kg na tea leaves cia ciringi 230 na cumbi wa 70 na chocolate, drinking chocolate ya ngiri 1 na matumbi tray 4, imwe ni 460 koguo ngiri 1,840 na sausage cia ngiri 1 na serviette cia ngiri 1 na tissue citiĩkĩrĩtwo cigana na iria rĩkandĩkwo atĩ nĩ lita 5 o mũthenya, koguo nĩ 25 liters na nyama kilo 5 cikandĩkwo times 5, koguo nĩ 25 kg times 600 nĩ 15,000. Icio anga nĩ tukahũna mũno. Nyama, cabbages 3, potatoes 2 buckets, peas 2 buckets, carrots 1 bucket, onion 2 kg, tomatoes 500 na he ndũma cia 300, he ngwacĩ cia 300, he na courgette, ginger, garlic cia 3,000, he na matumbo ma Saturday ma kũrugĩra jeshi ma 3,000 na ngũ cia ngiri 2,000 ngũ na rĩba tũtiĩrĩtwo nĩ cigana na nyeni cia ngiri 1 na kahũrũra ka 300 na mbembe cia ciringi 300. Indo ici mũkwenda tũcirute na njĩra ihana atĩa? Nĩ mũkwenda tũke na mbeca ngiri next Sunday tũbandi indo ici, kana mũkwenda mũndũ ndĩmwĩre mũndũ akaruta kĩrĩa kwenda? Ariai kũu thĩiniĩ nĩ ndĩrenda mwarie mwĩrane mũnjĩre. Andũ magoka na mũndũ 500 Sunday ĩno ĩroka. Mwena ũyũ nĩguo mauga. Mwena ũyũ marauga atĩa? Mwena ũyũ noguo mauga? Thank you. O mũndũ 500. Ndeto ĩyo tũke tũmĩrĩkĩtie na haha nĩ ndĩrona na mbeca icio nĩ igakĩra. Koguo rĩ, Ngai atũteithie
nigetha o mundu oke na 500 tuke tufandi umesheni nigetha tumagare tukahunjie Jesu. Kwaya tuhei rwimbo nigetha tukaribishe muhunjia nigetha tureithio na kiugo kia Ngai. Turugamei na iguru. Ojara ore mwathani ojara ore jerereire Jesu kwa mugambo waku ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norio waku ojara ore ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norio waku ũtigwĩre tha mwathani ũtigwĩre tha ũgĩcerera ndwarĩa kĩndũ kahĩtũke ũtigwĩre tha mwathani ũtigwĩre tha ũgĩayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩkwenda na ngoro-inĩ nariũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ nariũkio waku. Ũguo nĩguo tũuga Mwathani ihinda rĩrĩa kũigua kiugo gĩaku atĩ tũkwenda ngoro citũ ciũrio nĩwe na makĩria ũtũhingũre matũ maitũ ma ngoro na nĩguo tũmenye kiugo gĩaku ũrĩa gĩgũtwĩra na tũkĩnyite na njĩra njega na nĩguo Mwathani tũhote kumagara tũrĩ na hinya ona rĩrĩa tũkũhunjia ngumo yaku. Na niĩ ngũkĩhunjia ndakĩhoya Roho waku aikaranie hamwe na niĩ na he ciugo iria ciagĩrĩire kũna cia kwaria na andũ aya aku wĩtĩte nĩ tondũ ndwaraga mena hatarĩ na rĩi. Gĩũke ũtũrathime na ũtũikarie Ngai witũ na thĩinĩ wa Jesu Kristo twana tũcokia ngatho. Ikarai thĩ. Mũrĩega rĩngĩ. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ ng'ang'a. Ĩni Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwathĩka. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a na nĩ nyenda Mwathani ũcio wahonokirie na akĩngirĩra mehia na akĩngũranĩra nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gĩkuũ na nĩkĩo nĩnguoya ihinda rĩrĩ njokie ngatho kũrĩ Ngai ũcio nĩ tondũ wa kũnjarũra mũthenya wa ũmũthĩ na kũhe muoyo na kũhe mweke wa gũtũũra mũthenya ũngĩ ũmwe. Njoke njoe mweke ũyũ njokie ngatho kũrĩ mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ mũtungatĩri Jane nĩguo ngorwo ngĩrũgama mbere ya andũ aya Ngai akũhete njarie nao kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ acio angĩ othe maratongoria igongona rĩrĩ no nawe nĩ tondũ nĩ ũkire. Rĩu nĩ tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9 kuma harĩa 9 kuma hau 1 nginya mũhari wa 17 na ndigũcokera. Gaka nĩ karũgano twanaigua ka mũthuri wetagwo Saũlũ ũrĩa waremete ahunjia arĩa othe manakorwo kuo na ndungata cia Ngai agakorwo arĩ mũnyarithi wa kanitha. Na koguo ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramĩhe taitũ ya kuuga atĩ ĩtĩkĩra kũgarũrũka. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũguo ĩtĩkĩra kũgarũrũka. Gĩtũmi nĩwe Jehova aretha. Ĩni koguo wĩtĩkĩre kũgarũrũka tondũ rĩmwe nĩ tũgeragia gũcaria ũgarũrũku wa maũndũ marĩa tũngĩenda. Rĩrĩa maũndũ me mathũku mũno ũiguaga mũndũ akĩũria no ngĩthondeka handũ hana no ngĩtũmwo handũ hana. No we nĩwe Mwathani arenda ũgarũrũke akũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ekwenda. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ ngwĩciria atanakinya kuona kĩũndũ gĩkĩ onire nĩ atũrĩte matukũ maingĩ mũno. Na ũmenye nĩguo gwakĩrĩ anabii Musa na arĩa angĩ ndungata nyingĩ cia Ngai iria ciaheanĩte ũhoro ũyũ na ndawũiguĩte. Ona kinya Jesu mwene agoka na agakua na ũhoro ũgathira na akambata. No ũyũ arĩ o kuo akĩruta wĩra ũyũ wa kũnyarira ndungata cia Ngai. O kinyagia rĩrĩa acemanirie na guoko kwa Ngai Jesu we mwene akĩmumĩrĩra na ũtheri mũnene mũno na akĩrĩkia kũmũiga thĩ na akĩũria nũũ Mwathani nake akĩrwo nĩ niĩ Jesu ũrĩa ũtũire ũnyarithaga. Na no gũkorwo na ithuĩ tũhana Saũlũ. No gũkorwo kuma rĩrĩa wabatithirio kuma gũciarwo ũkĩrehwo kanitha ũkĩamũkĩrwo kanitha-inĩ ũkĩbatithio ũkĩigĩrĩrwo moko. No gũkorwo maũndũ macio mothe mekĩtwo ndũrĩ wona thogora wamo. Ndũrĩ waigua kũiguithania na Ngai ũyũ. Ndũrĩ warĩha thogora wa kwenda Ngai.
ndũrĩ warĩha thogora wa kuoya ũhonokio ũyũ ũtarĩ wa itherũ, ndũrĩ warĩha thogora wa kwĩrira mehia, ũcaragia ũrĩa maũndũ ma gũtũma ũraihĩrĩrie Ngai, no thogora nĩ warĩhirwo tene. Saũlũ atũrĩte kuo anyariraga ndungata cia Ngai, no ndamenyaga atĩ Ngai ũcio arĩ bata nake, na maita maingĩ ũguo nĩguo na ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩhana. Mũcukani nĩ okaga acemete akenda gũtũhe itũmi, agakũria rĩu tawe no ũhonoke na nĩguo andũ makũĩ. No rĩrĩ Ngai ena bata nawe mũno, ithenya rĩrĩa rĩa wĩra wa Ngai nĩwe ũkũihũria. Ta rĩu nĩ twerwo tũrorete ũmĩceni, andũ aingĩ ndaigua kwerwo nĩ ũngĩ ũngĩrũgama atwarane na kamĩtĩ ya ũmĩceni, ndona andũ aingĩ mamaka na maikara thĩ. No tamenya we nĩwe Mwathani etereire ũhunjie kiugo gĩake. No ũkorwo ndũngĩona mweke haha, no kinya gwaku mũciĩ Mwathani nĩwe aroraga igũrũ, wĩre acio tigaga toro atĩ Ngai e bata nao, wĩre acio wabatithirie marĩtwa atĩ matithiaga kanitha, Ngai e bata nao. Kana mũtiũĩ nĩ kũrĩ andũ mabatithirie andũ marĩtwa magĩtua matithiaga kanitha. Kwĩ mũndũ ũngĩũria kwĩre atĩ mũthuri wakwa augire ndathiaga kanitha, nowe o Sunday tondũ nĩ okaga kanitha na akahunjĩrio, akinya gwake tamenya ndahunjagia, aikaraga ũguo. Na ũndũ ũkaga na njĩra ya kũigua na njĩra yake ya gwĩtĩkia. We nĩwe Mwathani arenda kũhũthĩra ũrehe mũthuri ũcio kanitha-inĩ, we nĩwe Mwathani arenda kũhũthĩra ũrehe mũtumia ũcio kanitha-inĩ, we nĩwe Mwathani arenda kũhũthĩra ũcokie ciana ciaku nyũmba-inĩ ya Ngai, we nĩwe Mwathani arenda kũhũthĩra ũthondeke ngwatanĩro njega matũũra-inĩ, we nĩwe Mwathani arenda kũhũthĩra ũthiage ngwatanĩro ya matha ũngĩkorwo wĩ mwamũre, ũthiage ngwatanĩro ya thuri rĩrĩa yoneka, tondũ we nĩwe, tondũ ũgwĩciria rĩrĩa tũracaria mũndũ wa kũihũria ithenya twendete kuorota andũ angĩ. Kana ũgwĩciria ona Saũlũ ũngĩamũrithia angĩugire nĩwe mwĩhia mũno. Aca, angĩagĩte ta irĩuge atĩrĩrĩ nĩ njũraganaga, no Judasi endirie ũũ, Jesu nake mũragithia, koguo nake no onete na mweke wa gũkorwo mwegega. Na hau nĩho maita maingĩ tũranagwo na Ngai, nĩ kwenda kuona ta tũrĩega ona rĩrĩa tũtarĩega. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũrĩ mwega, ndũrĩ mwega. Ĩni tondũ ithenya rĩu ũtaihũrĩtie rĩ nĩrĩo rĩragwĩkĩra igeca, nowe ũroraga ũkoiga atĩrĩrĩ na kanitha ĩno kaĩ ndĩrĩ andũĩ, na hĩndĩ ĩyo ũroiga ũguo rĩ we nĩwe ũmwe wa kũmĩthiĩ. Ithe ndwakĩona ndũrĩ mwega, ũkarora ũkoiga na kaĩ matha nĩ agire andũĩ, na nĩwe ũmwe woire mĩhĩtwa wa kũrũmĩrĩra, na wetereire kũhurũka ũtarĩ ũreka atĩa ũrarũmĩrĩra. Ithe ndwakĩona ndũrĩ mwega, ũgaikara ũguo we mũthuri ũkauga na kaĩ mũciĩ wakwa nĩ worire, na kaĩ nja ĩno ti njega, na we nĩwe mũthuri wa gũthondeka mũciĩ ũcio. Ithe ndwakĩona ndũrĩ mwega. Ĩni ũgaikara ũguo ũkauga na kaĩ ciana ciakwa nĩ ciathũkire, na kaĩ kĩ, na nĩwe nyina wa kũmahe mataro na kũmacokia nyũmba-inĩ ya Ngai na kũmarehe kwĩ mũtungatĩri, na ndwĩkaga ũguo. Ithe ndwakĩona ndũrĩ mwega. Ĩni ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩcirie nĩ mũhari wa 13 nĩguo tũrĩkie. Rĩrĩa Saũlũ arĩkirie gũtungumanio na agĩkinya rĩu ndarona rĩngĩ, he mũthuri wetagwo Anania warĩirio nĩ Ngai na akĩhe ũhoro wa Saũlũ, no nake thutha wa kwĩrwo na njĩra ya kĩoneki akahoere Saũlũ, tamenya handũ ha gwathĩka arehire itũmi. Erire Ngai atĩ mũndũ ũyũ nĩ njiguĩte maũndũ marĩa ekĩte kũrĩ akristiano, na koguo maita maingĩ na ithuĩ nĩguo tũkoragwo. Andũ nĩo matuagĩra mũndũ cira, Ngai ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa atuĩra mũndũ cira. Ngai akoragwo etayarĩ kwamũkĩra mũndũ oro wothe, tondũ na thutha wa Anania kũruta itũmi erirwo ũcio nĩ ndungata yakwa ĩrĩa ndĩrenda heane ũhoro kinya kũrĩ athamaki na Gentiles, amahe ũhoro wakwa. Nĩ maita maigana hihi we wanaga kuoya ithenya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa andũ angĩ gũgũtuĩra cira? Nĩ maita maigana we nawe ũikaire hau watuĩkire mũtuanĩri cira tondũ tara wa mũndũ ũratũmwo nĩ Ngai na handũ ha gwathĩka akarika kũhe Ngai ũhoro akamwĩra mũndũ ũrĩa nĩ ndĩmũĩ? Tiga kũmakio nĩ acio maugaga nĩ makũĩ, tondũ ona matikũĩ gũkĩra ũrĩa Ngai akũĩ.
tiga kumakio nĩ acio wonaga ta magũthũire tondũ gũtirĩ kĩndũ mangĩkũhe kĩnene gũkĩra muoyo ũcio wa Ngai wĩ naguo. Tiga kumakio nĩ acio maragia ndeto ciaku tondũ maragia tondũ mũndũ wĩna ndeto cia kwario nĩ mũndũ wa bata. Tiguo mũndũ ndeto ciake cionekaga cia kwario nĩ mũndũ wa goro mũno. Tiguo ĩni tondũ nĩ arehete ũndũ wa kũma-keep busy. Reke o maigage busy toko mationaga ũndũ ũngĩ mwega mangĩka na mathaa mao. Koguo rĩrĩa mekwaria ciaku tiga gũthiĩ kũmahara. Menya nĩ ũmahete kaũndũ ga gwĩkaga mũira mecirie gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩatũmĩte meke atĩa moke thĩ ĩno. Tiga kũmakio nĩ acio makũiguagĩra ũiru tondũ andũ oru gũtirĩ hĩndĩ marĩ magathĩ. We tu itua rĩa gũtuĩka mũndũ mwega. Tiga kũmakio nĩ acio monaga nduma hĩndĩ ciothe. We koragwo wĩ mũndũ ũrĩa tũngiuga na gĩthũngũ positive. Onaga ũtheri rĩrĩa ona nduma ĩrerwo ĩkuo tondũ ithuothe tũtingĩina rwĩmbo rwa thĩna. Githĩ tiguo? No kinya hagĩe na mũndũ ũkũoya ũhotani na nĩguo tumĩre harĩa tũhatĩrĩirio. Ithuothe tũtingĩmenereria thirikari no ithuĩ twamĩthurire. Ona angĩkorwo kũrĩ na maũru wĩra witũ ta Kristiano nĩ kũhoya na gwĩta Ngai na kwaragia maũndũ mega igũrũ rĩa bũrũri witũ tondũ ona thirikari ĩno no ngegũgĩtũra. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩananga bũrũri nĩ tondũ wa marakara ma ihinda inyinyi. Tigana na acio maregire ngwatanĩro. Tigana na acio maregire kwaya. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kiugo nĩkĩo kiugaga mũndũ ũrĩa gwĩka ũndũ na ndekaga ũcio nĩ mwĩhia. Na nĩkĩo nyanjirie na gũkwĩra ndũrĩ mwega tondũ nĩ harĩ maũndũ magĩrĩire gwĩkwo nĩwe ta mũkristiano na ndwĩkaga. Ũkagĩigeca. Nũĩ tũkahĩa nĩ tũũndũ tũnini mũno. Nũĩ cira wa Ngai ũkoragwo wĩ mũhũthũ tondũ macira ma gũkũ thĩ maingĩ nĩ makũigĩrĩrwo, marĩa mangĩ nĩ ma kĩũnũhu, marĩa mangĩ nĩ magwĩkora mũndũ nĩ ekire kĩũndũ. No cira wa Ngai ona ndũrĩ wakiri ũgakorwo ho tondũ nĩwe na ciĩko ciaku, nĩwe na mĩhĩtwa ĩrĩa wanoya, nĩwe na maũndũ marĩa waneka ũkonereria njiarwa iria ciarĩ thĩ ĩno. Koguo we nĩwe wĩthitĩte kũrĩ Ngai. Noguo wĩthitĩte ũmũthĩ nĩ arakũhe mweke wa gwĩthutura na njĩra ya kũmwĩra Mwathani nĩ ngwenda gwĩka atĩa kũgarũrũka handũ ha kwaragia ciene ndĩrĩaragia ciaku. Na tamenya gũtirĩ mũndũ wĩ ngoro hũthũ ta Ngai. Nĩ ũrona kĩmaramari gĩkĩ na nĩguo kĩũraganĩte akiuga nĩ gĩake. Ona ũcio wakararagia nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ĩkaĩ Mwathani tũkũruta wĩra atĩa tondũ rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa andũ mamũĩ ingĩonwo ngĩmũmba moko hihi ona no gũcinwo. No Ngai ndahanaga ũguo. Ona we nĩ kwĩ andũ metambũrĩte na ũru wao. Kwĩ andũ makenagio nĩ kĩũndũ kĩu, it's their nature. Mũndũ aiguaga atĩ ũguo mũũru nĩguo mũkenagia. No tamenya Ngai arĩ ona ithenya harĩ we. There is still a room for change. Mũndũ wothe nĩ arĩ mweke wa kũgarũrũka. Na ndũkanorote mũndũ ũteorotete uge atĩ ũrĩa ndangĩagĩra, ũrĩa ndangĩthiĩ kanitha. Tiga gũtuanĩra cira. Twerirwo ndũgatuĩre mũndũ cira nĩguo nawe ndũkanatuĩrwo. Aragĩria mũndũ wothe ciugo cia kũmũcokia muoyo. Aragĩria mũndũ wothe kiugo kĩa Ngai. Aragĩria mũndũ wothe na mĩario ya ũhoreri. Aragĩria mũndũ wothe na mĩario ya ũrata. Nĩ tondũ ona acio wonaga ta matangĩhana tawe wonaga wĩ mwega. No mahane ona magũkĩre. Ona indo imwe Ngai ahũthagĩra ta icio irĩ haha. Niĩ ndĩ ũmwe wacio. Ti atĩ nĩ ũrĩa twarĩega. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka. Thĩna witũ nĩ gũkuithia andũ mĩrigo ya kũmaigĩrĩra macira na kũmatuĩra cira wa ngoro. Andũ angĩ makemena magaikara kinya haraya na nyũmba ya Ngai. Na we nĩwe ũtũmĩte nĩ tondũ wa kũmatuĩra cira. Ohora andũ acio na njĩra ya kũmahe kiugo kĩa Ngai, na njĩra ya kũmahe wendo ũrĩa wĩ naguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka. Ona ciana icio ciũrĩire njohi-inĩ nĩ ithuĩ tũkũmonia wendo, nĩ ithuĩ tũkũmanyita na njĩra njega, tũtige kũmathinĩkania na gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka. Githĩ tiguo? Ĩni na Macharia nĩ ekĩra wĩira ũhoro ũcio atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa. Na nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka tondũ ona Mwathani rĩ okire kũgarũra ngoro cia andũ arĩa ehia na akiuga andũ othe nĩ mathiĩ gũthondekerwo cikaro. Rĩu yo hatĩkaga arĩa angĩ rĩ
wendaga cikaro ciao igaikarwo nĩ ana nĩ merĩirwo. We ũhatĩkaga arĩa angĩ makaremwo gũkinya igongona-inĩ itheru rĩ, wendaga iruga rĩao rĩkarĩo nĩ ana nĩ metĩirwo. We ũhatĩkaga arĩa angĩ mae kũina rĩ, wendaga kũinwo nĩ a? We ũhatĩkaga arĩa angĩ maremwo gũka kanitha rĩ, wendaga yũkwo nĩ a? We ũhatĩkaga arĩa angĩ makaremwo gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai rĩ, wendaga Jesu etĩkio nũ na nĩ akuire. Thogora nĩ mũrĩhe, koguo hatirĩ kĩhingo kĩ harĩ we na Ngai. Kĩhingo nĩ ciĩko ciaku. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria atĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka, na we wĩ bata na ngoro citũ tũrĩ ithuothe, na gũtirĩ kĩhingo gĩtũhingĩrĩirie. Kĩhingo nĩ ciĩko iria njũru twĩkaga, na Mwathani nĩ ũrenda gũtũgarũra mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo tũgwĩtĩkie na tũkwendema na tũrutage wĩra waku na ngoro theru. Ũkorwo tũhe hinya wa gwĩka ũguo, ũkogarũre ona arĩa Mwathani meciragia na meciria mao atĩ nĩ makinyĩte mũico wa gwĩka wega, atĩ nĩ makinyĩte mũico wa kũigua kiugo gĩaku, atĩ nĩ makinyĩte mũico wa gũthiĩ kanitha, atĩ nĩ makinyĩte mũico wa kũmenyana nawe Jesu witũ. Nĩ tondũ hinya waku nĩ mũnene kũrĩ hinya ũrĩa ũtũraga gũkũ thĩ. Ũkomendithie we harĩo, na nĩguo Mwathani makwende na makũmenye. Tondũ angĩkorwo nĩwe woire Saũlũ na ũkĩmũtua Paũlũ akĩhunjia ngumo yaku, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Hinya waku nĩ ũiganĩte kũruta maũndũ marĩa mothe ũngĩenda na kũhingia maũndũ marĩa mothe maremaga mũndũ. Ũka Mwathani ũtwendithie kũgarũrũka tũikare njĩra-inĩ ciaku na tũhunjie ngumo yaku, ona ningĩ twende andũ arĩa tũciaranĩirwo nao na matũũra, ona twende bũrũri witũ Mwathani. Na nĩguo irathimo ciaku Mwathani cikaraga harĩa wendo ũrĩ, nĩ tondũ ona ũkĩambata nĩ werire arutwo Mwathani atĩ rĩathani rĩrĩa inene watũtigĩra nĩ rĩa kwendana. Tũteithie Mwathani kũgarũrũka na njĩra ya kwenda andũ arĩa angĩ na kwaga kũmatuĩra cira. Tũrathime Mwathani na ũtwendithie kiugo kĩu kĩgĩe na maciaro thĩinĩ wa ngoro citũ. Na thĩinĩ wa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria. Bwana asema nani atakaye kwenda yenu kwenda yenu, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Thank you. Rekei tu appreciate Ng'ang'a nĩ gũtũrĩithia na kiugo. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ arenda tũigue tũgarũrũke na tũtigage gũtuĩka andũ a kũigua na tũtiragarũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. God bless you so much. Kahinda gaka nĩ tũkũruta mĩhothi, na tũkĩrutaga mĩhothi tũkorwo tũkĩthiĩ mbere ya Ngai tũkĩheraga nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ngwatanĩro ĩrĩa theru. Na kwoguo rĩu tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli, tũtongorie rwĩmbo rũu nĩgetha tũhothe tũririkananie atĩ twaugire tũrahotha ithuothe haha, na ithuĩ tũrehere magongona maitũ kĩgongona-inĩ, na tũroka tũkenete na tũragerera njĩra ĩno. Kwoguo tũroka tũrauma ũguo tumĩte na thutha tũgĩũkaga tũgĩthiaga, na aya angĩ tũgĩũkaga tũgĩthiaga. So karibuni sana. Isiraeli manyitĩtwo memegwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Yeah.
ũcio Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kei tũhoe twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku, twacineana moko-inĩ maku nĩgetha ũcirathime, na arĩa maruta Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmaririkana kũmeka wega maũndũ-inĩ mao mothe, ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre, na arĩa matanona gĩa kũruta Mwathani ũmahe mawĩra ma kũruta nĩgetha magĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku mona gĩa gũcokia ngatho, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Rekei tuikare thĩ. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 107 tathikĩrĩria ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Jesu Kristo erĩire andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene, akue mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake no akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra njĩra cia Jesu Kristo, kwĩrĩriai rĩu mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Na rĩu rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twerira na ma na nĩ tũkũherana mehia maitũ, tũtherie na ũndũ wa thakame ĩyo yaitirwo ya mũrũguo Jesu. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na mũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũrekera. Rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩ na ũma tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku. Nĩ tũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku, twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei tũrũgame na igũrũ. Na rekei rĩu tũgeithanie ngeithi cia thayũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũgeithi ũrĩa ũngĩ ũmwendere thayũ wa Ngai. Thayũ wa Kristo Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai
tuikare o turungi ni undu wa ngatho na kiririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Kristo na ithuĩ. Hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru haha. Haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũrĩ andũ ake. Nĩ tũkũũrĩtwo. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ tũgũcũrĩra na igũrũ kwĩ Mwathani. Nĩ tũcokeriei Mwathani Ngai witũ ngatho. Nĩ kwagĩrĩire kũmũcokeria ngatho na tũmũgoce. Nĩ kwagĩrĩire na ona nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho ona gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũra muoyo, we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi, mũgai, mũhonokia na mũheani, kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri, ũgĩthondekera andũ aku. Andũ matuĩtwo ngombo, ũkĩmonera mũmatongoria. Rũrĩrĩ rwagagĩte, ũkĩrũthurĩra mũthamaki, kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi, ũgĩgĩtũmĩra nabii. Na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria ũtũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna, arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua, akĩriũka, na rĩu nĩ gũthamaka athamakaga, agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega, na ũndũ wake nĩ ũtũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru, agatũiyũragĩrĩria na ũtheri na muoyo. Tũnyitanĩre hamwe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Rekei tũrũge karatathi tũthiĩ o hau item number 25. Tuge Ngai mwene hinya wothe, nawe mwene indo ciothe nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ na akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Andũ marĩ kĩrĩndĩ, andũ marĩ kĩndũ gũtarĩ, andũ marĩ kĩndũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku, tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo icio. Ũkai mũnyitĩre haha microphone. Tũitĩrĩrie Roho waku, tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa indo ici cia ũmbi waku, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo, akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake waheanirwo nĩ ũndũ witũ. Tũtirĩ hau? Ĩni ugai ũguo handĩkwo. Amen. Mwĩrĩ wake wainangirwo nĩ ũndũ witũ. O ta ũguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na arĩkia agĩcokia ngatho, akĩmahe, akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, tũkariũkanĩra na tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ, tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩririkano gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, akuire ithenya ritũ akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene,
gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo o kũu igũrũ. Amen. Jesu Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa ũtoria watũkwĩrĩire nĩ mũthamaki. Haleluya. Rekei tũikare thĩ tuoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa woinangirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku, ona muoyo waku ũrĩa ũtagathira, ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, na ũmũrĩage na ngoro yaku ĩna wĩtĩkio ona wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, mũkũri-inĩ oire mũgate, na thutha wa kũgoca Ngai, Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, akenyũra mũgate ũcio, akĩra andũ ake othe atĩrĩ, nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, kĩrĩei-nĩ inyuĩ munĩirwo guo, ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, wendani wakwa wonekage. Kĩoya gĩkombe kĩgoca na ngoro ĩkĩiyũra wendo, akiuga ciugo cio nokĩo na gũtheria ngoro cia ũgĩe kĩrĩ Yando oh tinya oh kwendete nejo ewe wakwa ya
Item number 34. Ngai aciari aitu wa aciari aitu a tene. Ngai wa andu aitu. Owe njiarwa na njiarwa ithiraga. Igagutiga oho. Twaguthaitha ni kumenya ati thiini waku tugutura turi agitire tene na tene. Na ati cienyo cia mahinda maitu maria mahituku ciunganitio ikanyitithanio ringi ni undu wa gitio kia murugo mwende Jesu Kristo gia gutukura uria turirikanaga na undu wa thakramenti ino theru na mugate na divei tuteithie guthiaga hingo ciothe turi ngwataniro-ini ya aria theru tukiumburaga witikio witu uhoro-ini wa kuoherwo kwa mehia na kuriuka kwa miri tutume riu na hinya wa roho waku mutheru tuture tugutungatire ni undu wa riri na ugoci wa ritwa riaku. Amen. Amen. Tugei ameni. Turugame riu na iguru ithuothe nigetha tuikie mathina maitu kwi Kristo. Na riu mathina maitu mothe twamaikia mutharaba-ini wa Kristo. Moritu maitu mothe twamaikia mutharaba-ini wa Kristo. Mawira mothe ma Saitani twamaikia mutharaba-ini wa Kristo. Nacio ciirigiriro citu ciothe tucigite hari Kristo ucio wariukire. Saturday no iroka ino irambiriria wiki ino turambiriria rucio niguo twina kiigiriro kia moko kia dinari ino itu ino ina makanitha matatu Mwemuto, Kiahuria na Kivishiko. Dinari igetwo Kivishiko dinari. Kiigiriro kiu kia moko giguku gwitu parish ino itu ni ithuĩ tugakorwo twi host na koguo bishop ni agoka guku. Ni wega twikuo ene kuo mekuo tondu bishop ona angigitua kwaria ndangikiaga undu umwe ukiaria ukonie parish iria okite. Na rĩrĩa turamenyire ni aroka guku ni turonire ari wega twina athuri aria mwathurire kiama kia PCC turona horo ĩrĩa itu tondu ni turamithondekire weru ni wega ihoeirwo ni bishop na kwoguo ni tumuritie atuhoere horo ĩyo nigetha ikorwo ina kirathimo kingi kia Ngai tugikira maundu kuo na ni tuguthondekete kahiga karia gakaguurio no horo ucio ugekika mbere ya ibada yambiriirie. Kwoguo to bishop akamba kuhoera ho nigetha acoke uke ambie ibada. Ibada ĩyo igakorwo ya thainya niguo ikambiriria. No ciana ciothe ni ciuritio ikorwo icikarĩire giti thaigiri ni undu wa meharĩrĩria. Na kwoguo ni ngukimuria twitikire twiohore tugagiuka nigetha tukihumbe riri ibada ĩyo turirikane ati arugamiriri na aciari ni ma aciana icio ni magiriirwo gukorwo mekuo. Ni tukaruta ciana icio ni ikaruta matega na riria urahe mwana kiria aroka nakio gutega hindi iria ya muhothi muhe kindu kiega musaririe kindu kiega gia guka kuhotha tondu no kuruta turaruta ciana icio ati ni wega kuruta tondu na ithuĩ kora gutiari angi marutaga ri ni tungire kanitha-ini uyu muthaka uguo na no kio na ithuĩ turutaga na no nginya turute ciana citu iria cie thutha witu nacio ciuke ikirutaga. Kwoguo hindi ya muhothi ni gukagia na matega na kwoguo ni nguria kiria mukamahe kindu o kiega gia gukirehe na matega macio bishop ni athia namo riria arathie kuria akora kwina andu ninde ni akoragwo agithie na matega macio. Rekei riu twoe moko maitu na iguru gwi Kristo uria urathimaga andu ake. Na riu Kristo ucio mwene hinya wothe ndamuneana kuri we na Ngai
munene uria urathimanaga ndamuneana kuri we nigetha riu amuyukie amuyurie thayo wake uria ukirite umenyo wothe uikaragie ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha muture mumenyete Ngai ucio na mumwendage. Ngai ucio aromuyuria gikeno, aromurathimira micii yanyu, aromurathimira athuri anyu na atumia, amurathimire ciana ona aciari ona aria muciaranirwo nao. Ngai ucio arorathima mawira manyu maria murutaga, mama ofici, mama biashara. Ngai ucio aromurathimira. Ngai ucio aromurathimira ona manyumba manyu aria mwakite manyumba ma gukomborithia. Ngai ucio aromurathima ona inyuĩ mukomborete, amuyuragie mihuko yanyu nigetha muhotage kuriha mutari na guoya. Ningi Ngai ucio ri aromuroraga riria mwi njira-ini. Ngai ucio aromugitagira utuku riria mukomete na amuheage thayo wa utuku. Ngai ucio aroyuria mihuko yanyu ona makumbi manyu aromaihuririria nigetha mutikanae kwaga ona ki. Ngai ucio aromutumaga mucemanie na munyaka wa Jerusalemu o hindi. Na riu kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kiroikarania na inyuĩ na gitwaranage na inyuĩ kuma riu ona hindi ciothe. Githiei na wega mutongorio ni Ngai. Mwathani agocwo. Aikaria njatha-inĩ mũrorio nĩ chairman mũtithie hanini harĩ na ũndũ arenda kũmwĩra, na angĩkorwo nĩ ũtanyĩte gũtwara mbeca cia harambĩ ya Shiro wa Ngirĩthi wa Higa, hena mũndũ wĩna ibuku onakorwo ndĩambĩrĩirie, koguo no ũgerere ho wĩyandĩkithie na nĩ ũkũrathimwo. Thank you.